Makiria ma arutwo ngiri inya thukuru cia muthingi na secondary kuuma gicigo kia umbunge Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri aria matarahotete gucoka thukuru ikireka-ini ria gatatu ria mathomo kumana na wagi wa mbeca riu mari na undu wa gukenerera thutha wa kwamukira muigana wa ciringi milioni 1 o murutwo kuma kigina gia CDF. Amwe a arutwo maratiganeirie mathomo mao na handu-ini hao magathie gwetha mawira ma moko migunda-ini. Maragunikire na gatagati ga ciringi 5,000 na 10,000 niguo mahote gucoka thukuru. No riu kuma riria muhecimi wake araingirire bursary iheane mwaka uyu iheanitwo maita meri na yaheanwo maita meri miaka ingi turaheagwo rita rimwe na ciana nyingi ni iratoretwo itigite githomo tondu kuraheanagwo twana tunini turia turahota gukuhiriria ofisi ya muhecimiwa. Akiaria na andiki a mohoro hindi ya mambura maya muikariri giti wa kamiti ya CDF Peter Kamau ni araugire ati aciari aingi matire na uhoti wa kurihira ciana ciao mathomo kumana na kuhaguka kwa sekta ya kahua iria aingi ao mehokaga. Ini kamwira tukoretwo twina ni mwena wigi o iria koguo ni ukorete cio kahua ni kagire mbeca pasi ni wakora aciari ni maragiika muno nginya kuriha githomo kiu. Koguo bursary ino ni kota guteithiriria ciana ikorwo cukuru na ciakorwo cukuru mahinda maya maingi ciage kuingatwo ni makota nginya kuimprove githomo kiao na nigetha nginya tuhote kuinikiriza grade ya githomo. Mwena-ini wao aciari undu mwena arutwo aya matina hota kuhitha gikeno kiao kumana na uteithio uyu. Tukite guku tukaihura guku ni andu aingi bio ona tugwakite nginya ite cia guikarira ni uria turi aingi ni tukenete tuhetwo bursary muno de kaheo 500 cia boarding makaheo 3,000 na university makaheo 5,000 koguo ni tukenete ni kuheo mbeca icio. Rakena muno ni Mr. Kiai tondu na ninite uke Mukurwe-ini wa Makiria wa githomo ciana citu nyingi stara irakoragwa na aciari umwe maraturaga memeidi na thiini wa Mukurwe-ini riu meidi tironeka. Mwangi augite maratacokirie ikinya riri thutha wa kuona arutwo aingi a kirathi gia 8 na form 4 mahota kwaga gwika igeranio ciao cia kibururi kumana na wagi wa mbeca. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Kamau wa Githinji.